Ũhoro waku? Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ, hamarĩtwo njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria na ndĩ mwana wa Ngai, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ndĩ mũkenu nĩ kũnyitanĩra nawe. Ndũrĩ haha tũhũ, wĩ haha ũmenye kiugo kĩa Ngai na nĩgetha ũkagaya muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno video ĩno ya gũkora, na ndĩ mũkenu mũno makĩria, na Ngai arotũĩka wa gũkũrathima harĩa hothe ũrĩ na arotũĩka wa gũteithia. Ũngĩkorwo hena ũndũ ũragerera mũritũ ũtangĩhota kwĩra andũ arĩa magũkuhĩrĩirie, ĩra Ngai, nĩwe mũrata waku wa hakuhĩ na nĩegũkũigua na nĩegũgũteithia. Na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo twĩ ibuku rĩa Exodus nĩyo thama, no tũrathiĩ tũgĩbundithagia rũgano rwa Musa, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno makĩria, na ngakena andũ arĩa majoinaga bamĩrĩ ĩno, Ngai akũrathime. Andũ arĩa manyandĩkagĩra message, Ngai akũrathime mũno makĩria. Arĩa mathikagĩrĩria, ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa tũhũ, nĩ ngenaga mũno makĩria na ngacokeria Ngai ngatho na ngera Ngai, Mwathani reke tu andũ aya mathikĩrĩrie kiugo gĩkĩ na matuĩke a gũkũmenya biũ biũ, matige kũhenio, tondũ andũ nĩ mahenirio mũno makĩria, nĩ gũkorwo matiramenya ma, no through gũthoma kiugo gĩkĩ nĩ ũkũmenya ma, tondũ tũrathoma maandĩko kũringana na ũrĩa maandĩkĩtwo. Noguo nĩguo mũkristo wothe abatiĩ gũkorwo agĩthomagĩra maandĩko nĩgetha ũkamenyaga ma we wĩ mwenyewe. No igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ nyendaga tũkambĩrĩria na mahoya nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtũhe hinya, gũtũtongoria na gũtũteithia, tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na Ngai atangĩingĩrĩra we ndũngĩhota gũgĩtaũra, no ũgĩthomire tarĩ tũrũgano, no Ngai thĩinĩ wakĩo nĩ gĩtuĩkaga ya gũkũhingũrĩra irathimo, mĩrango mĩingĩ na gũgũteithia, gũkũmĩrĩria. Na reke tũhoye. Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhiana tawe. Baba wombire indo iria tuonaga na maitho na ingĩ ona tũtonaga Baba, ciĩ rungu wa iria, ciĩ Mwathani kũrĩa igũrũ kũndũ tũtarĩ twakinya Mwathani, nĩ twathathaia rĩĩtwa rĩaku na tuuga gũthera nĩwe. Baba tũhere mehia na mawaganu maitũ, reke tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Baba. Tũrĩ andũ aganu Mwathani, sisi ndio wakuu wa dhambi, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ marĩa moru makĩria. Ngai ingĩhoya ũtũtherie na thakame ya Jesũ na wĩigue tũmahoya maitũ twagũthaitha Baba. Niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ ndahoya ũmũtongorie, ũmũririkane na njĩra ya mwanya, ũcokie tũmahoya make na ũtuĩke wa kũmũtongoria he maũndũ marĩa mothe arakwĩhokera. Ngai tuĩka wa kũmuonekanĩra Baba. Channel ĩno nĩ yaku Ngai, reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda matuĩke a gũkũmenya Baba, na watũririkana ngumo na ũgwati gũcokerera. Niĩ ndĩ Magdalene Mwathani, ngahoya ũhũthĩre Mwathani, ndĩ ta chombo Mwathani, ndeithia Mwathani, he ciugo ciakwa rĩa Baba, reke kiugo gĩkĩ nduĩke wa gũkĩmenya, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Tũgũthoma Thama 5 nĩ rũgano rwa Musa. Musa rĩu nĩ agĩkinyire gwa Firaũni, no Firaũni ndarerekereria andũ aya mathiĩ, reke tũigue. Thutha-inĩ Musa na Harũni nĩ mathire kũrĩ Firaũni makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Isiraeli gĩtio ũũ, reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩakwa werũ-inĩ. Nake Firaũni akĩmoria atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe ũ? Firaũni nĩ amoria Jehova nĩwe ũ? Atĩ ndĩmwathĩkĩre na ndekererie andũ a Isiraeli mathiĩ. Niĩ ndiũĩ Jehova na ndikũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. Niĩ ndimũĩ na ndikũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. No he handũ tũrathomire tũrona Ngai nĩ atũmire ngoro ya Firaũni yũme. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wa Ahibirania nĩ atwarĩirie nĩ ũndũ ũcio. Twĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona, kwaga ũguo no atũrehithĩrie mĩthiro kana atũnine na rũhiũ rwa njora. Musa na Harũni nĩ marathaitha mũno Firaũni, tondũ Musa nĩ onirio maũndũ marĩa Ngai egwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No mũthamaki wa bũrũri wa Misiri akĩmoria atĩrĩrĩ, Musa na Harũni, nĩkĩ kĩratũma mũrute andũ wĩra-inĩ wao? Cokai wĩra-inĩ wanyu. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, rorai andũ a bũrũri rĩu nĩ maingĩhĩte na inyuĩ nĩ mũrangiria marute wĩra. Muone andũ nĩ maingĩhĩte biũ. Mũthenya ũcio Firaũni agĩatha arũgamĩrĩri a ngombo ona nyabara cia andũ, akĩmera atĩrĩrĩ, mũtigacoke kũhe andũ a Isiraeli nyeki ya gũthondeka maturubarĩ, nĩ mathiĩ magecarĩrie nyeki o ene.
rĩu ona nĩ gwathũka mũno makĩria wathoka ona gwakĩra mbere. No mũnene no mũmere atĩrĩ no nginya mathondeke maturubarĩ mũigana o ta wa mbere, matikana manyihie, mũtikamanyihĩrie gĩthimo nĩ igũta. Nĩkĩo mararĩra makoiga atĩrĩrĩ nĩ tũrekwo tũthiĩ tũkarutĩre Ngai witũ igongona, maritũhĩrie wĩra nĩgetha makoragwo makĩruta wĩra hĩndĩ ciothe na matige gũthikĩrĩria ũhoro wa maheni, na mũtige gũthikĩrĩria ũhoro wa maheni. Na warũgamĩrĩria ngombo na nyabara cia andũ magĩthiĩ makĩra andũ atĩrĩ Firaũni ekuga ũũ, ndigũcoka kũmũhe nyeki rĩngĩ, thiĩ mũgecarĩrie nyeki yanyu kũrĩa guothe mũrĩmĩonaga, no wĩra wanyu ndũkũnyihanyihio ona hanini. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩhurunjũka bũrũri wa Misiri guothe kũngania makoni ma ngano mamatũmĩre ta nyeki. Arũgamĩrĩri a ngombo makĩmahinyĩrĩria mũno, makĩmera atĩrĩ rĩkiai wĩra ũrĩa mwagĩrĩirwo wa o mũthenya o ta ũrĩa mwekaga rĩrĩa mwaheagwo nyeki. But matirona haha nĩ mamahinyĩrĩirie biũ, serious. Matirona haha nĩ mamahinyĩrĩirie. Na andũ a Isiraeli arĩa marĩ nyabara, arĩa mathurĩtwo nĩ anene a ngombo a Firaũni, magakĩhũragwo makobi atĩrĩ nĩkĩ kĩragiririe mũhingie mũigana wa maturubarĩ ma ira kana ma ũmũthĩ ta ũrĩa mũrekaga mbere. Nĩigua rĩu nginya nĩ mamenirwo biũ nginya nĩ nyabara, na nĩ nyabara iria cihetwo wĩra nĩ Firaũni. Nao andũ a Isiraeli arĩa marĩ nyabara magĩthiĩ kũrĩ Firaũni makĩmũthaitha, makĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte wĩke ndungata ciaku maũndũ maya? Ndungata ciaku itiraheo nyeki na no tũrerwo tũthondeke maturubarĩ. Ndungata ciaku nĩ irahũrwo no andũ aku nĩo marĩ na mahĩtia. Nake Firaũni agĩcokia atĩrĩrĩ igũta ici, inyuĩ mũrĩ igũta, igũta ici inyuĩ mũrĩ igũta, nĩkĩ mũraikara mũkiugaga atĩ nĩ tũrekwo tũkarutĩre Jehova igongona? Cokai wĩra-inĩ, mũtikũheo nyeki na no nginya mũthondeke mũigana wa maturubarĩ marĩa mwagĩrĩirwo. Andũ a Isiraeli arĩa marĩ nyabara makĩmenya atĩ marĩ thĩna-inĩ rĩrĩa merirwo atĩrĩ mũtikũnyihĩrio mũigana wa maturubarĩ marĩa mwagĩrĩirwo gũthondeka o mũthenya. Rĩrĩa moimire harĩ Firaũni rĩ, magĩkora Musa na Harũni arĩa mametereire. Nao anyabara acio makĩmera atĩ Jehova aromuona na amũtuĩre cira. Mũtũmĩte tũtuĩke kĩndũ kĩnungu kũrĩ Firaũni na anene ake, na mũkamane rũhiũ rwa njora moko-inĩ mao matũrage. We mũndũ mũrakaru no warie ciugo icio, tondũ ũngĩthoma rũgano rũrũ rwa Musa rĩ, Musa nĩwe wĩna idea ya Ngai, nĩwe ũheirwo kĩoneki nĩ Ngai, nĩwe Ngai arĩirie. Ngai ndarĩirie andũ aya, Ngai arĩirie Musa. Meaning watu apart from nĩ kwĩrwo nĩ moka kũhonokio rĩ, rĩu ona kũhonokio gũkũ nĩ mahapana, nĩ kũritũhire mũno makĩria. Rĩu nginya nĩ mararigwo aca aya nĩ matũhĩngĩcire. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova, onake Musa nĩ atukanirwo tondũ niĩ ndĩreciragia Ngai aigĩrĩra maũndũ nĩ matuĩka sawa. Nĩ tũguo tũkoragwo twĩ Christian, mũndũ eciragia tondũ nĩ wahonoka nao mambo ni nyue. My friend, gũtirĩ nyue, wahonoka hau nĩho mwambagia haro. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmũria atĩrĩ Mwathani, nĩkĩ gĩtũmĩte ũherithie andũ aya thĩna, ũrehithĩrie andũ aya thĩna? Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ũndũme kuma rĩrĩa ndathire kũrĩ Firaũni kũmwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, nĩareheire andũ aya thĩna, nawe ũkaga gũteithũra andũ aku ona hanini. Ona Musa rĩu nĩatukanĩrwo nĩeyũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ Ngai wa ndũmĩrĩri, ndegũgĩbatie Firaũni handũ amarehere mathĩna amateithie eta Musa, ũngĩciria ta mũndũ ona nĩũngĩkĩrĩa wĩciria ũguo. No ũgĩthoma part 5 nĩ ta rĩrĩ, nĩ ĩragũbundithia rĩrĩ point ĩrĩa ũbatiĩ gũtĩka atĩ mwamenyana na Ngai rũgendo nĩ rũritũhaga, na rũritũhaga nĩ tondũ nĩ wakũrana ma. Ngai nĩ amũteithia, nĩkĩo ũrona andũ aya mĩtũrĩre yao nĩ ĩraritũha mũno makĩria, nĩ gũkorwo Firaũni nĩ amaritũhĩirie mũtũrĩre mũno makĩria.
no Ngai hamwe nao. Funny enough, ona mũtũrĩre-inĩ waku ũkorwo nĩ ũragerera ũndũ mũritũ mũno makĩria, nĩ ũbatiĩ kũmenya Ngai hamwe nawe. Ngai hamwe nawe, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo atĩ he thĩna ũrĩa wothe ũragerera, menya Ngai hamwe nawe, ndagũtiganĩirie. In fact rĩu nĩruo egũka piũru, atakuja na kishindo. Rĩu thaa ici Ngai egũka we mwene agũteithie. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ hau twakinya Genesis, Ũthama 5 nĩ twamĩrĩkia yothe. Ngai aratuĩka wa gũteithia kiugo gĩkĩ wagĩthoma, gĩtuĩke gĩa gũkũhe hinya, gĩtuĩke gĩa gũkuongerera hinya na njĩra ya mwanya mũno makĩria, na ndũgakue ngoro. Ndũkone ta arĩ wa mbere kũgerera thĩna, na ndũkone ta arĩ wa mbere wahonoka wagerire mathĩna. Mũndũ ahonoka nĩ acemanagia na maũndũ maingĩ mũno tondũ ngoma ndendaga ũmenye ma na ma nĩ weno. Na hau nĩho tũgũkinyia video ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.